Uthiete na mbere na kwirorera muthegi wa ruriri ino ni Kameme TV nie njitagwo Ndungu wa Mburu tafarira ni ari kiratha turehaga tafarira no twina wa Ngaci wa Kariuki kuma thinacara nginya thaa 3:30 o rucini na ino ni twaingira thiini wa direct ya o muthenya ino ni direct ya Cararuku ha twaragia maundu uria mahana no uria mari nigetha tugathie na mbere na kuiguana na tumenye bururi ukirorete na mbere kana uthiete na mwena uriko thiini wa studio twina Mheshimiwa Gakuya twina Mheshimiwa Martha wa Ngari na twina muthuriti Muthioro wa Mwathi magikwite guko thiini wa studio nigetha tukorwo tukiaririria maundu uria mahana murugamiriri wa atumia muthure kaunti-ini ya Homa Bay Gladys Wanga ni okireire kamiti ya guthurima mishara ya aruti wira a thirikari SRC akiuga ndiagiriire kweheria njoherera cia ambunge kurumirira riboti iria iriga kurekererio ni muikariri giti wa kamiti iyo Sarah Serem mweri muhituku. Wanga ni arathire na mbere na kuga ati mutaratara ucio nduyukitio na njira njega na ni mekubatara kugia na miario na ambunge othe wona mehitithio cikaro-ini cia bunge. Ni kurumirira mutaratara uria warekereirio ni kamiti ya guthurima mishara ya SRC ya kunina marihi ma njoherera ma giikaro kia bunge kana Senate o ndumwe na njoherera cia thabari cia ambunge magithii cigo-ini ciao cia ubunge. Mutaratara uyu wambikitwo ni muikariri giti wa kamiti ya guthurima mishara bururi-ini Sarah Serem akiuga kuninwo kwa marihi maya ma njoherera maumanite na uhuthiri muru wa mbeca o ndumwe na ungumania. Kuhana uguo Gladys Wanga uria ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Homa Bay ni okireire mutaratara ucio mweru akiuga ambunge matiagirirwo gukorwo makiehererio kana kurengwo mushara o wothe tondu iyo ni imwe ya njira ya kumahinyiriria o ndumwe na gukorwo na mikarire miuru. SRC did not conduct any job evaluation on members of parliament and therefore just proceeded to effect changes downwards on their salaries and allowances without any job evaluation and therefore without any basis. Wanga ni areganite na itua ria SRC ria kweheria marihi mothe ma njoherera, marihi ma njoherera ma thabari na marihi ma giikaro kuri ambunge. It is especially unfair to deny members something as basic as a car grant without providing for any other ways where how members will conduct their responsibilities. A member we know has 2 workstations. One is in their constituency and the other is in parliament here at the national level. To ambunge tu megukorwo makiehererio njoherera icio riu mutongoria wa bururi aririhagwo ciringi mirioni 1.4 ikiringithanio na ciringi mirioni 1.6 iria ararihagwo hau kabere na kimunini wake aria mukagira ciringi mirioni 1.2 kuma ciringi mirioni 1.4. Maminista, magavana, kaunti, munene wa watho na munene wa mbiraru maririhagwo ciringi 924 kuma ciringi mirioni 1 na 50 iria mararihagwo hau kabere. Andiki a karu ministry-ini cia thirikari na andu aria mari gikiro kiu maririhagwo ciringi 765 ikiringithanio na ciringi 854 iria mararihagwo hau kabere. Speaker wa bunge ya bururi na murunawe wa Senate maririhagwo ciringi mirioni 1.1 kuma ciringi mirioni 1.3. Ambunge na maseneta maririhagwo ciringi 621 kuma ciringi 710 na warugamiriri a wodi maririhagwo ciringi 144 kuma ciringi 165. Mutaratara uyu utanyitwo kuhonokeria thirikari makiria ma ciringi bilioni 8.8 o mwaka. Mutaratara uyu ukambiriria kurutithio wira mweri-ini wa kenda mwaka uyu nginyagia mwaka wa 2022. Hau niho turenda kwambika ndereti itu rucini ruru muthenya wa ira na gikorwo hihi ni wonete ginya thiini wa social media muthenya wa ira uria urathurirwo gukorwo ari woman rep thiini wa county ucio ni woman rep thiini wa county Homa Bay mundu gwitwo Gladys Wanga na kamutumia uria ari woman rep thiini wa county ya Kiambu Gathoni wa Mucoba muthenya wa ira ndi araugire ni akunyita mbaru mubango uyu na ni tondu na ungithikiriria gwe point iria ararutire ukaigua hena point hau tohoro wigie kurumirira mitaratara yo yagirwo gukorwo rumirirwo no riu na tukwenda kuigua mwiroreri witu we nawe meciria maku mahana ate ni ukuona ta ambunge mena right ya gukorwo makiuga manengerwo macokerio allowances iria mararutĩirwo hena mileage allowance na hena sitting allowance icio ni maundu mamwe maria marakorirwo makiehererio na mishara yao ni rakorirwo kirengwo toguo Gathoni agitwira hau na
ndari horo wa Gathoni wa Ng'ang'a riu ni agikorwo agitwira ambunge marihagwo 710 riu maririhagwo ciringi 621 na mbere gukorwo gituhurira nayo thimu ni kibugo mugwanja inya kibugo 2-1-2-4-5 kana 6 kana mugwanja kana utuhurira na namba ya Airtel ni kibugo mugwanja 3-5 mugwanja 8-8-7-6 inyuĩ ni mugukorwo mukinyita mbaru mubango uyu wa gukorwo mukiregana na kurengwo kunyihanyihio kana gukorwo kwina contract njeru iria ambunge maraheirwo ina mishara minini ni gukira mbunge 12 twanjiririe nawe Mheshimiwa Gakuya nie mutu wa mbere ngomba kuga ikinya ria rirakinyirwo ni SRC ni nguga ni kuhithira mbunge wira wa mbunge ni contract like any other contract na agikorwo mubango muthamaki wa bururi ni acerire mbunge na akehana prediction ya kuhurana na wage bill na dina bara na kuhurana na wage bill no wage bill ndungihota kuhurana no horo guhinyiriria andũ arĩa makoragwo na elective positions na ngwenda kuga Mukenya wothe harĩa arũma nĩ agĩrĩirwo gũkorwo part and parcel ya kuhurana na wage bill tarĩu ndũngĩnjĩra atĩ kuongerera mandagĩtarĩ mĩcara getha maume barabara kuongerera nurse mĩcara getha maume barabara kuongerera arimũ mĩcara getha maume barabara ĩyo nĩ genuine no mũmbunge uria urari na package iria turarutira iria mubunge arakorirwo akiria thini wa 11th parliament package yo ndiumite na iguru yathondeketwo ni mundu witagwo SRC na mundu ucio mukwandikida ngituika ningi ni wa karamu aguchunja ningi akwira nduko mbeca morihagwo na njohera tu ni undu wa kurenga miario Mheshimiwa mbeca iria morihagwo mbunge ya 11 ri ndiathondekirwo he mwaka wa 2013 niguo yathondekirwo hindire SRC no aranda go hindi yo ni hindi iria Aden Duale arugamire akiuga agikorwo SRC ni kuhutia mĩcara ya mbunge akiuga ni ohoro ama ni augire uguo record-ini akiuga ni mageria kurenga mĩcara ya ambunge ni gakorwo ni mukeheria SRC na commissioner cia ciothe no ndaragara nawe okay twagire kuiguithania undu umwe ithuĩ tũrathire mbunge ya 11th parliament yathire mĩeri 3 itarĩ yarĩ ya mũcara negotiation iyo yarĩ between SRC na Parliament Service Commission until when they came to a level of agreement na ũngĩenda gũdirikana mĩcara ya mbunge ya 10 ndatinagio tax on 10 no mĩcara ya mbunge 11 the subject to tax umuthi ngĩcoka ũnjĩre ningĩ mũcara ũcio no wamba ningĩ no waũlenga wacaka wajehereria kinya grant wajehereria kinya tũnyamũ tũngĩ tũmarupurupu ũcoke ũnjĩre atĩ no kũhota gũsurvive ndĩ mũmbunge niĩ ngwĩciria eno nĩ ndeto tukuga ati ihinda rĩrĩ niĩ gwara kũmerekereria Public Service Parliamentary Service Commission negotiate rĩngĩ na mũndũ gwĩtwo SRC tondũ niĩ ngwĩciria angĩkorwo SRC nĩ yatuĩte cira nekandũire cira ndagĩrĩire ngĩthiĩ kũria wĩra rĩa kerĩ ngũrwo njũĩ nĩkĩ njetereire kũrutĩra wĩra nĩgetha make decision kana ndĩna bata na kũrũgama gĩtĩ kĩu hĩndĩ ĩngĩ kana thiĩ wĩra ũngĩ no tirĩrĩa ndarĩkia gũkorwo atĩ ndapaswa koguo mũcara nĩguo ũratũmire wĩcirie kana nĩ kũrũgama gĩtĩ mũcara nĩ part and parcel na ndwagĩrĩire kũnjĩra atĩ gũkũ ũkĩte kwa Kameme nĩgetha ũrute wĩra waku rĩ no gũkũ ũkĩte interest yaku ciĩ namba ĩmwe wĩra wakwa wa Kameme na wĩra waku wa gũtuĩka mũmbunge nĩ ũhanaine mawĩra macio mothe gũtirĩ matarenda mbeca no mawĩra maitũ merĩ nĩ mahanaine we ona wĩ beta tondu we gũtirĩ mũndũ ũkũrogagĩra gwaku no niĩ ndokagĩrwo nĩ masses every day ũguo nĩ nguĩte mũrigo ũrĩa mũnene andũ acio marĩ ndokagĩra ngamaheki angĩkorwo nĩ mũcara wa njĩra ndina bata naguo haya Mheshimiwa Martha wa mbere mbũrũ njuge atĩ ti hĩndĩ ũhoro wa kwarĩrĩria mĩcara woka nĩ ndĩraririkana niĩ tondũ ngoretwo Senate mbunge ya 11 twarĩ na inegene rĩnene mũno hĩndĩ ĩyo twanegociataga mĩcara na twambire tũkĩaga kũiguithania between Senate na National Assembly na between Senate na Parliamentary Service Commission na SRC tondu andu arĩa matũrĩhaga mũcara witũ nĩ Parliamentary Service Commission arĩa matwandĩkaga commission itũ to ũrĩa arimũ makoragwo na Teacher Service Commission na niĩ kĩrĩa ndĩreciragia kĩa mbere SRC maragĩrĩire kũrora nĩ mĩcara ya senators na mĩcara ya women reps angĩkorwo nĩ manũ weka evaluation ndũngĩkorwo weka campaign mbũrũ kuma Maĩ Mahiũ nginya Ole Nguruoni constituency 11 na ũrarĩhwo mũcara ũiganaine na mũmbunge wa mĩcara ya ambunge Mheshimiwa njohera tu nĩ ũndũ wa kũrenga mĩario mĩcara ya ambunge ĩbangagwo na ũrĩa mũndũ araruta wĩra kana na ũrĩa mũndũ ekĩte campaign aca ti ũrĩa
no niko na ndirauga uhoro wa job evaluation tondu ithu tukiangiu na SRC ri twangiuaga atiriri no we goko ucaguritwo accountable ndungioya constituency murutire wira no nginya urutire ici 11 ungiko ucaguritwo girigiri ukurutira girigiri wira koguo ri nie no ndetere bado senators na ndetere women reps tondu bado wina constituency nyingi cia kurugamirira koguo ni ndireciragia kiu ni kindu kimwe makurora no njuge atiriri uhoro ni utige gutwarwo out of proportion tondu gutire mundu muruti wira utetikagirio ku negotiate na ithu tutire uhoro wa gwitwira mishara no wathirire tondu ko twari no uhoro wa gwitwira mishara ri 2013 senators ni mangiahirwo mbeca nyingaingi tondu ni twatetete muno women reps ni mangiahirwo nyingaingi ni twatetete muno no SRC matiatuiguire mathire na mbere na magikira mishara uria monire kwagirire na tugitikira tutiari na option nikio wonaga senator muthi arihagwo mushara uiganaine na mubunge wothe uiganaine ona gutwika na area nene koguo njuge uhoro utige gutwika out of proportion urekererio SRC urute wira wake na ni irutite to ni issuete circular no circular yo ni agirire kuheo ihinda mangienda ku negotiate wauga SRC marekwo marute wira wao ri wacoka wongerera hau ugatirire marutite wira wao no na nyuru muka ugatirire mureganite na uria SRC marauga no turauga negotiation ndungira mundu ati ni negotiation yo ti thiru negotiation ti thiru tondu riri no nginya parliamentary service commission ona hindi wengiri no ni maugite uria makwenda kuriha but maikarire thi na parliamentary service commission na makeiguithania report ino ekirutwo ri yarutirwo ati angikorwo matiekarite thi na SRC na parliamentary service commission mamerutire na Google tondu metereire haria twatwikire ni twathie research tondu ko yari genuine mangiamirehete mbere koguo nie kirengiuga ni marekwo maikare thi parliamentary service commission maikare thi na SRC ma negotiate haria magutwira tuguikarira ithu tutire na option tugwitikira uria makuga undu wa mbere ndiraiguire ona na mwecimu aneuga haha na gathoni wa Mucombaira ni araugire uguo na mundu wetirwo Mythically Nturi hindi imwe ni augite na ngenirie muno akiuga atiriri ingithie baari augire ingithie baari njikare thi uguo thiini wa kirabu ri andu othe aria mekau ri megweterera nie ngoro ngiriha koguo nikio njageire gukorwo ndina mucara munene uyu ni uhoro wigie mwecimu haha auga uhoro wigie andu gukorwo makirurungana guka gwaku na ona mwecimu Mathani akugite uguo twi haha uguo nja uhoro uyu wigie ici ni handouts tukoragwo turariririo horo wacio gukorwo ati ni twendaga guthie kwi mutongoria ni twendaga guthie kwi MP ni twendaga guthie kwi MCA ni twendaga guthie kwi senator nigetha tuthie tukare ruhi undu ucio waumire kuna tukaunina atia ni undu wa kombo uria waimire na muthungu iria tutongoragia unfortunately tuthiite na mbere tukiwakaga nigetha andu aitu magakorwo makite handu mundu ndarenda gwitegemea taru ukona ona no guhe example taru ukona ndathomithia mwana ni akinya university ni atuika graduate njoke nyaje guthinia andu othe ati mamucaririe wira ni mutino munene muno to mwana gukinya university ni mundu mugima na iru guthie gwicariria wira andike marua na ndio igo guo just for the sake of it dina my first daughter ni graduate na niwe wira uria ruta ni tweranire tene muno ni wira wakwa ni guthomithie na wenda handu ingi handu wanjira ni kundu kunani ndonie kwina wira ri mutheno arie na mundu muna hindo ni guthie njike oguo no ni gwanjie guthie gakuya ati mwiritu wakwa ni ararikini ati mucaririe wira never na riu nigetha nake amenye ati ingimuhe thamaki ndakamenya gwika atia gutega tondu wira ucio ni wa ithe no ecaririe wira tari kuria araruta wira nyona thaa 10:30 ngiokira nake ni okirite to ni aramenya ku arathie wira ni agwikwa ati riu ngakorwo ni ndamuhe boost yakwa matuko maria aranjia wira ni ndamuhe boost ni mburehete ngari ya guthie wira na akorwo some allowance ni ngumuhe but budgeted nigetha nake mucara indo gakinya hindi ya kuhota kwirugamirira eke ati arugamirire hau niho thina umite na ni athungu matuonirie ati you can give kindu nigetha mundu etegeme riu nao andu aria makoretwo magicagurwo leaders bururi-ini uyu makapepachuitie yo tondu no njira ya gwika atia ya kuona kura tondu andu magutinda magiikara makiugaga ati mubunge witu ni atuteithagia muno na Ngai atuteithie nigetha kugie na abunge na maseneta na atongoria aria angi makunina undu ucio wa gwika uguo njoke njuge atiriri ketwabe twethumo wacoke thie na mbere Kameme TV hello Mr. Dongo uhoro waku ana atia brother gutire na uru uhoro wa Kamae gutire na uru kai na gatheri kuma Kamae hande toro wa furai no uratwekirira bloko guku ndimwikireire bloko biui asante sana akeithia mwathi no mwira ni orite muno ni orite ona ni niguo kumwiraga ne ona acoka ndacoka yagira indo ciake ndani te guceria mirigo
Tondu na gathithire tora ria cenjeti turia ri gai. Ndikageria ciake ve studio. Mageithika. Rekania njuge atiriri. Uhoro ni urangenirie muno ambunge kunyihanyihirio mishara. Tondu riu ona burungirora bururi uria uthiite ri. Ta mundu uria utari kanya muno ni arahinyirika muno tondu indo ciothe ni urona ni ithiite iguru muno. Riu ni ndarora uguo ngona ta hihi thirikari onoko ni maundu oko ni ta indo cia kuria ningi ta igugicoka thi hanini. Riu ambunge no ona ni marakirehagwo kanyamu ke iguru muno na nikio urona gati kau gakiruirwo. Riu ngona ni undu ucio ungiikara uguo no tukenei. Itwita Kenya thengi muno na mwageithio ni jesi yothe ya kamae. Asante sana mageithie muno no mere ona ithuĩ tumendete muno. Gati undu ungi ndimwe hamwe no ni njikiraga buroko. Ni ngatho muno ni twacokia ngatho. Eke tuwe thimu ingi. Kameme TV hello. Ai bwana ndongo. Uhoro waku wa Nyambura? Ndongo wa Nyambura na uru ari hathika. Uhoro wa rucine. Ni kurite? Oko ni kuraurite o ira muthenya. Okay. Mbura nene muno. Tugacokia ngatho. Ukwenda gutwira atia wa Nyambura rucine ruru? Ngeithia Mr. Mwathi hau uguo na atongoria ciangi. Twageithika. Riu ni ngwenda kuga atiriri. Uhoro wa kuongerera mbunge mishara ri. Ni ndirona ari wega. Andũ magĩũka gũtwethera kura rĩ, gwetha kura rĩ, nĩ meretwo na hau kabere ũhoro wa mbeca icio. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkia atĩ kwĩnyitĩra kĩrĩa enyitĩra rĩ, nĩguo mũndũ ningĩ acoka ona mbeca icio ti njega. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arethaga kura arenyihagia mũno. Tangĩragwetire kiugo ta kĩu atĩ nĩ kuongererwo mĩcara. Na hau hakugaga atĩ mathiaga rĩngĩ kwarĩrwo moko rĩ. Hau ndikuona arĩke gwatio kĩu. Tondũ rĩ hĩndĩ ingĩũka gũgwĩtia mũcara waku. Ũkaũgetio mbeca iria rĩngĩ ũhetwo ũrutithie wĩra nacio. Ũkoni hau hati handũ mũcara wokanĩra na mbeca icio ũneagwo nĩ thirikari ũrutithie wĩra. Hau na angĩkorwo mũndũ nĩ arona rĩngĩ kwarĩrwo kũu guoko ti kwega rĩ. Ndũcarie njĩra ĩrĩa ũngĩteithia mũndũ ũcio ĩngĩ. Agatiga gũkorokera hau. Onokorwo nĩ kawĩra ũkũmwĩra arutage ateithagie mwana ũcio rĩ. Ũguo nĩyo njĩra ĩrĩa njega. Ũhoro ũyũ wa ithuĩ gũkoragwo ithuĩ arĩa tũikagia kura gũkoragwo tũgĩthiĩ mũno kũrĩ atongoria gũkorwo tũgĩetha mbeca kana ũteithio rĩ. Ũndũ ũcio tũngĩũnina atĩa wa Nyambura? Ũndũ ũcio ũngĩninwo ndũng'ũ na kwaga na biacara andũ acio mahingũrĩrwo tũbiacara tondũ we nĩ ũĩ andũ a gĩcigo gĩaku rĩ. Niwe mũndũ ũcio thĩna ũrĩa rĩngĩ enaguo rĩ. Ndũmuonie kaũndũ arekaga agatigaga gũgĩka atĩ gũgĩkwarĩra guoko. Tondũ rĩu thaa ici ingĩũka ngwĩtie mbeca cia nyũmba mweri wa mbere kana wa kerĩ rĩ. Nĩ ũkũnoga ũnjĩre atĩrĩrĩ ndũmũreke ngwethere kawĩra ũrĩrutaga. Nĩgetha nawe ũhotage kwĩrũgamĩrĩra. Haya, nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia andũ a Thĩka. Thengiũ mũno. Reke tuoe thimũ ya mũico. Kameme TV hello. Hello Mr. Buru. Ũhoro waku? Mũrĩega rũcinĩ. Tũrĩega mũno no anga we. Ngetwo Joe Mundia kuma mwena wa Ruiru. Joe Mundia ũhoro wa Ruiru? Ũhoro wa Ruiru ti kũru nĩ kwega. Na ndakena mũno nĩ kuona mheshimiwa Martha Wangari. Thank you. Na akorwo kũrĩ andũ maciraga. Nĩ mũtumia ũcio wĩtagwo Martha Wangari na mũtumia wĩtagwo Sabina Wacere wa kũrĩa Murang'a. Congratulations. Na ndĩmũre mũthenya wa mĩthenya no agatuĩka governor wa Nakuru. Thank you Mundia. Njuge atĩrĩrĩ. Ũhoro ũyũ wa mbunge kũnyihanyihirio mĩcara ni ndirona wĩ mũru. No he andũ ningĩenda kwarĩrĩria. Ũhoro wa kwehererio mileage, just imagine mũndũ wa Turukana. Kana mũndũ wa kuma kũndũ ta na gũkũ Kajiado. Ona ti Kajiado na gũkũ Isiolo. No njĩre mũndũ ũgwĩtwo mũheshimiwa Gakuya atĩrĩrĩ. Ũhoro wa kuga atĩ andũ nĩ marokaga gwake rĩ. Makoragwo makĩburaibu andũ nĩgetha makeyarĩrĩria kana makehakanĩrĩra hĩndĩ ĩyo 2022 kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya gũthurana. Tondũ nginya ũhe mũndũ kĩndũ. Ningĩ thikũ ici Wanjikũ nĩ mũũgĩ. Wanjikũ arathura wĩra, arathura mũndũ kũringana na wĩra wake. Na nĩkĩo ũronire mũndũ ta Martha Wangari aroimire Senate na nĩko nominate na athiĩ kwao arahota gũcira mũndũ ũrĩa ũrarĩho. Si tondũ waki kana nĩ tondũ nĩ monete wĩra wake na makona capability yake. Njĩra mũndũ ũgwĩtwo Gakuya atĩ niĩ nĩ ndĩramakire mũno kũigua atĩ mũheshimiwa no arũgame oige atĩ nĩ arahũthĩrire resources ciake. Nake ũrĩa ũrahũthĩrire na nĩ aragũire akũrĩhwo nũ.
koguo ni no ndimwire ohoro wa kuga ni arahuthirie resources mararugamite makiria andu 10,000 na kindu nacio the ni maragũire koguo matige kurehe ohoro wa resources kana ni marahũthĩrire acio marahotirwo magwĩka atia akone magũcirĩra ohoro wa mĩcara macirĩrwo mĩcara kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ithuĩ Wanjikũ tũrĩ ogĩ na nĩ tũramona 2022 tukameka ũrĩa tũrekire wembe ni ure na matige gũthakĩra Wanjikũ icio nĩ mbeca citũ na nĩithuĩ tũtinagio igoti ohoro wa mileage tũtirarega ohoro wa grant tũtirarega no nao marore atĩrĩrĩ inake mwananchi wa kawaida nĩ matige gũtũhiũkia tondũ tũraigua twĩna ruo mũno thĩinĩ wa ngoro citũ tũtirauga matikongererwo mĩcara nĩ mongererwo mĩcara ohoro wa mileage ohoro wa competition mathiaga nĩ mega tondũ ũcio nĩguo wĩra wao no ohoro wa kuga atĩ nĩ marahũthĩri resources atĩ mũndũ arĩwo kũringana na ũrĩa aretwo honorable ona niĩ njĩtagwo honorable kũringana na wĩra ũrĩa ndutaga ũguo nĩ tũraigua twĩna ruo mũno na matige gũtwĩka ũguo Ngai arathima wa Ngari na Wanjirũ wa Chege na mbunge acio angĩ makinyĩre ikinya rĩao God bless you nĩ ngatho mũno nĩweyumithia kĩrathimo mheshimiwa haya ketue thimũ ya mũico hello kijana msafi horo waku wana hata ndio na urikire nyaga muri okuo turi urikire sawa twebanga wĩra ndutĩte mburu nĩ ngatho mũno mabarabara marekirora mio muthenya mabara marathiĩ na mbere na kũrĩmo very good ngwenda ukwĩra atĩrĩrĩ mburu ma MP marambĩrĩrie mbara tene mũno na ndio nĩ marũa mbara ĩno na mũingĩ kinyĩrĩra na umenye mũingĩ ũyũ tĩguo warĩ wa tene na ndĩreciria andũ marĩu nĩ marona na umenye tarĩu atongoria arĩa marabeanaga mbeca ma MP kana makiri na maũmenire budio kamera thĩna ũrĩkũ ona wakiri nyanda no kamũcemanio wa ngavana maũmenire bumena mathĩna ngwenda kuga mbũrũ ngwĩre ũboro wama ma MP merwe andũ nĩ mararoria bũrĩa mareka na mbara nĩ ambĩrĩrio oro rĩu na nitakwambia ukweli mburu watu watapitia mahali walipitia wale andu makarutwa mothe ma MP no kanjitikia kwa ukienye tuma matetheke ma MP no marutire andu wira muno mburu tondu kau ni kaundu kamwe andu mamba kwigira ma MP me na mbara aya ni ngatho muno kijana msafi ndio wa thimu yaku geithie muno ndu akirinyaga thank you muno aya asante sana undu wa mbere rekia point yako mara nyingi no ngwari tu one ngwĩcia andũ aitũ nĩ tũkwenda tũmere wazi na ngwĩcia arĩa macagũte nĩ magwĩtĩkania na niĩ kamĩtĩ ĩyo ya SRC ndĩneheria mileage allowance ndĩneheria ũrĩa rekire nĩ kweheria andũ ũrĩa marathiaga gũ claim atĩ nĩ wathiĩ marekĩra bũrũri ũyũ kũringana na ũraihu wa kuma kũrĩa ũrĩ akorwo nĩ tarĩu ambunge aya rĩ me Nairobi rĩ gwaku nĩ kũ magakorwo mena limit ya mbeca iria wagĩrĩirwo kũrogota mũico wa mweri cia mileage cia gũtũmĩra na ngari andũ maragĩraga mileage ya milioni 2 mweri ũmwe ũgũrũki tondũ milioni 2 rĩ no ũthiĩ every gwĩcia no ũthiĩ maita maigana UK nĩ ta 8,000 gũthiĩ UK London na gucoka nĩ 8,000 ona normal ĩrĩa ũtarĩ na high season koguo nĩ kuonania nĩ ũngĩrathire UK o mweri hakuhĩ maita 5-6 which means ũrĩ ũngĩjĩra ona umĩte Mandera rĩ ndũgũkinyĩta ta UK koguo nĩ gwĩkĩra ĩrekĩrirwo radiuses distances nĩgetha ũrĩhwo kũringana kũrĩa ũrĩ which means andũ a Nairobi marĩhagwo tũbea tũnini which is right to mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo cia gwĩka atĩ na njoke njuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ tarĩu andũ arĩa matwandĩkĩte mawĩra rĩ hĩndĩ thirikari yacenjirie watho tene andũ nĩ maheagwo ngari na ũkaheo mileage nĩ kambuni-inĩ na ĩgakorwo nĩ expense ya kambuni hĩndĩ yakinyire thirikari ikiuga hapana icio ciĩkĩre part ya salary ya mũndũ rĩu ndingĩhe mũndũ wakwa ngari atangĩkorwo nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩhĩra igoti which is the right thing to do ũguo nĩguo nĩ wa mbere wa kerĩ rĩ nĩ twahĩtũkirie katiba mweri wa 2010 na tũkĩmĩarĩria katiba ĩyo rĩ ũndũ ũmwe warĩrĩirio mũno rĩ nĩ ũhoro wa expenditure ya thirikari na nĩkĩo gwabomirwo kamĩtĩ ĩyo ya SRC na SRC yarĩ kũiganania mĩcara ya aruti a wĩra na nĩguo wĩra magĩrĩirwo kũruta andũ acio hĩndĩ no mbunge yaingĩrire 2013 makorirwo maingĩra wĩra koguo mbunge already nĩ yacagũrĩtwo nĩkĩo kwaremire gũcenjia mĩcara tũtikahenanie ndũngĩrengia mũcara already no rĩu mararutire ĩyo before andũ 14,000
moige ni makwenda gucagurwo koguo mundu uria wothe waingira mweshimwa gakuya uria wothe wethire campaign ni muoi mushara ni mbeca cigana. There was a Kenya Gazette mweri wa 6 kuone ni mishara iriku igakorwo iho kundu koigi ati riu ni urathinengire mushara gutiri mushara murenge. And please andu matige kwaria ati mishara ni mirenge. Mishara ti mirenge is a new contract ya the members of parliament. Haya riu andu magiriwo kwaririo horo ucio ri ni Parliamentary Service Commission and ndaigua wega Martha ni arashira very well ni magiriwo kwaririria kuringana na uria magwika atia kana hi he undu kwenda gwika atia ku adjust na whatever tia bunge gutinda magitwira ni twaria waiguire kiria high commissioner wa Britain akiwa maratutahikira iratu. I think niguo mareka right now tondu ndaiguire ucio wa mucoba akiaria merio ati nigwera kuheo gitio nigwera korathia ni getho heo mbeca ndakwirie andu 14,000 maracaria mawira macio ni undu wa mishara. There's nothing else. Aya kiuria kiria ndina kio haha ni atiriri undu wa mbere ni atiriri tobe tunyite atiriri mukiuga mishara ni mirengeri uguo ni kuga atia tondu kuringana na uria twakorirwo tukieretha kamwira campaign ci ona kamwira campaign cia cinyitete thinga fiori ni ati iyo yari contract ya mbeca iria ciarehagwo ici 700,000 ma 10 na allowances icio ciothe ciari cia bunge ya 11 bunge ya 12 ina contract njeru tori andu akameme mangiuka haha manjire contract ogoro contract yakwa ni ya mwaka umwe yathira twanjiririe ku negotiate contract njeru no ithie iguru kana ithie thi ni uhoro wa makana ti uhoro wa mweshimiwa Martha. Ndĩreciria kwanza nyambe njokerie Joe Mundia ngatho muno ni agweta kindu kia bata muno tondu ti horo na kuongererwo mushara na no nginya ona muingi wirwo ma ati ambunge ti mushara marenda kuongererwo no nginya tuge uguo tondu tutirenda kuongererwo ko ni kwenda kuongererwo ndĩreciria inegene ringire inene gukira uria rihana no uria ingiuga ni atiri no nginya kuhotithio kuruta wira tondu twari horo wa ma mburu ona SRC commissioner Seremri ni heagwo ngari akaheo na akaheo ndereba na akaheo muthigari na ni ikagirwo maguta na ni ikagwo service ni igana no kuga ndirauga no ni igana we ta mundu wetiguo ika ni umwe inyumwe 350 na nireke ngwire hari mahuthiro ma bururi na andu matige no kuri kindu gitagwo kumenithia atongoria hatena gitumi tondu riri ona hari wage bill na hari mahuthiro na budget ya bururi ri hari ciringi igana igimari ciringi imwe niyo ithia bunge imwe 1%. No nginya hotithie mubunge uri Turukana uria kuingira ngari ahote guthie Turukana kuruta wira tondu ari na workstation igiri akuruta wira kuma Jumaine nginya Aramithi arutire Nairobi wakinya Friday agirire guthie constituency kuruta wira wa representation wa andu ake na wa oversight wa project irire aguthie atia na neguo mundu ucio arauga na ni mundu muikia kura ti mundu muthure akauga atiri mutingiruta horo wa mileage kana horo wa ngari ya kumhotithia guthie na noguo mwathi arauga akauga atiri the review noguo aratariria horo wa mileage ri ni horo koretwo ku ti hindi wambiriria SRC niyo mekirire na makiuga ngari yaku ri ugurite CC cigana atia kana ina itangire igana atia mageka mathabu ma distance na maguta mari ukuhuthira ukaheo mbeca icio per week kana per month whether iguka wiki kana mweri ri macio ni maundu mangiariririo no ni ndireciria ndauga uria kwagirire haha ati ti indo ciothe cingieherio ni twagirire ku negotiate no tutiku negotiate through magatheti tuku negotiate na parliamentary no tondu wira rake tondu inegene rake anjiriria magatheti ni no nginya Parliamentary Service Commission tondu riri okay turia giakwa ni giki mweshimiwa taru ntwaririria horo wigie ka grant muri aruti wira a thirikari ni horo wa mocio na mundu akiuga aheo ka grant ri uraheo ka grant tondu wake one ikorogero gwitagwo tradition na ungithie thina wa House of Commons parliamentary house kama Kenya gwikinya mucitagwo traditions ati urakinya ugikinya riria waku riria hau no ri urathie nario na mbere koguo agikorwo bunge ria yari kuo ya 10th parliament ni enjoy the facility no ri nawe no ukabunge 11 ri ukuimoniki hindi ya tene agicenjia ta bururi tutangi aiko tutingo break traditions nicio cio handu mako me gobo na maundu maria mareci mucimi wa tene agiko ni maruithagia atumia tene agiko ni maruithagia atumia umuthi magaga twaga kuruithia atumia niki ani ro igatiriri tradition imepitwa na wakati uguo hau niho point ile urorete imepitwa na wakati ani ndo igatiriri okay bururi
tigana mahinda ma turanda kuga ati twina problem ya wage bill ndikuona gitumi kire gikugiria mundu ucio kire ara enjoyaga spontaneous na woka na we enjoy tena ni twaruithagia atumia mweshimiwa na ndirenda unjokerie hau nigetha give me a time okay gutire na mahitia ona makoheria nyamu cigwitwo ka grant that's okay no mutu wa mbere ri nduneheria ka grant tondu ugi nikio guikara guothe ugakinya handu ukerwa atiri giki nduguca kuona ona ugikiaga ugakorwo ma prepared gitire ho no kire ndiroiga ni atiri SRC maundu ma mothe ikite ti maundu moru no maundu mubungi agire go prepare na amenye niki akiunuka akwa kimenya giki hatiri mubungi uri kenjuge undu mburu na ngugo guo tondu ni ndirona ona tweet gona uria atongoria marakiaria na ngugo guo njuge no nginya tunine uhinga tondu ona aria marauga haha ati matingenda ati mishare ni review gutiri ukarega that is why andu matigio hinga wa guthaka public relations na ungithoma katiba article 127 niyo ikoragwo constituted kindu gitagwo parliamentary service commission wira wa parliamentary service commission ni kurora welfare kana uikari wa wega wa andu ake na andu ake ni senate na national assembly ni ngiuga tukihinga discussion ino mburu andu acio mareko marute wira wao manegotiate mishara itu haria makauga ni tuguikarira tutire na option by the way ndingihota kwiongerera ona ingithie SRC as a person matingithikiriria maguthikiriria parliamentary service commission koguo andu mareko marute wira wao SRC irehe mawoni mao igirire metha-ini parliamentary service commission igwa ni kurega ri irege kana itikire haria magatwira niho tukurugamira ri tutire na option no njugi atiri ona ya marauga ati ngaki gutiri ukarega mushara uri tondu ri na option majority just creating public relations mheshimiwa Martha ni araria wega muno ati hevata public service commission parliamentary service commission na SRC maranirie na ndina mane maranirie tondu PSC ti abunge it's an institution itself no makama ko ni institution ya thirikari no gitumi kira turaririe horo uyu ri ni gutuika already twina bunge eri na ti abunge yet to matithiete makoya kiapo in fact ndi undu watho ni muno tona matiri maratuika bunge ni MP elect tondu hinde makoya kiapo niguo mageka atia magatuika bunge turari uhoro to ni mathiete in public domain na makuiga matigwitikira which means in bunge yo kwina andu mataenda kurumira sheria na by the matiri na option na nio mara matiri na hindo engine ma they blocking the government ona magirega kiria gete nikio makarihu no makatwetarishe na andu akenya makometari kumenya kwa gukorwo kuri andu ringi makwenda ku blackmail thirikari na process citu ithui ta andu akenya nigetha itikahanike tondu marenda gwika atia kuheo mishara minane nikio turaririo horo na mwaka wariririo na andu mamenye ni mahitia muno ona andu natari maratuika bunge officially matukite ni makwagia kwaria hede ya campaign tondu hederia uhoro uyu waumirire ni hindi campaign cianjirie kunyita thing'ani twikarire muno na andu aingi muno haha no ndigwiciria aicimi wa yari na twikarire na othe nigetha tukimoria no andu aria aingi muno maikarire haha ri mundu okire haha akiuga ni wega muno uguo mishara irarengarengwo tondu ni turasave bilioni 8 ciringi nyingi mbeca nyingi muno amwe ni mahitukire ndu muthe ni nyumuke gwereirwo ni mukimeta umete uguo no horo ama tondu kiuria kiria kihaha ni atiriri abunge no horo wigie kurora kana uhoro wigie kwariririo horo wigie mishara ri irari story ya campaign na ni maundu mariku mangi macio mangi maria mwakorirwo mukiranira ndiraiga inyueri ndauga abunge othe ri na wana siasa ri ni ciraniro ingi iriku ingi mera ni ile sitangihota gukorwo ikihega tutigatwe ni criminal kwaririria you know ona aruti a wira handu hothe maruma ti criminal kwaririria mishara ona we mwenyewe ni wanegotiate criminal nikio mena ma union nikio rona mefara nikio rona andu makinegena na makianirira na commissions ugakora igikira mikana na unions igateta mundu wa mbere gwitikira ni Jagua ni rathurirwo gukorwo e mubunge wa Starehe no korwo no tuonanie tweet iyo Jagua arakorirwo akauga mujetekerie thome na githungu just to categorically state I am not in support of a pay rise
count me out. Ucio ni mundu ugwitwo Jagua. Ucio ni mundu ugwitwo Jagua na uguo niguo arakorirwo akiuga muthenya wa ire reke. Na he mundu wa mucokerio witagwo Micaara Samura, say that in parliament. Not he mundu we haude nima say that in parliament, not on Twitter or call a press conference. Andu matige uhinga uguo ratwira tutirauga Jagua ni uhinge naguo no andu matige gwika PR tuwe thimo. Kameme TV, hello. Aya, twakinyirirwo ni kuoya thimu ni tugukorwo tukuoya thimu. Uhoro wigie riri handout. Tondu ira ndirathikiriria interview muno ya Gathoni wa Mucomba na nenda guthikiriria muno mwecimu nawe mukiuga uria andu makoragwo marorete atongoria iguru. Na ucio ti uhoro wa creation ate ya mind yanyu, ni uhoro wa ma. Tondu na mugithi gwika campaign mundu ambaga kwirwo sina jeshi kini ni uhoro wa ma. No riu kiuria nakio ni atiriri culture eno ya andu kwara ruhi na culture eno ya gukoragwo andu makirora atongoria makona we nowe ungindeithiriria thina uria ndina guo ri tukamenina atia nigetha tutige gutinda tukiaririria uhoro ya mishara ya andu aya mathuritwo. Kindu kiria tutingihota gukinya level ya andu ya those developed countries. Tutingihota gukinya level ya tondu those developed countries andu makoragwo mari arore na njira nene ne thirikari ciao na gwakorwo mathina methi no guku poverty level. Poverty index is very high. Na ni gukora ati mundu ta mubunge ahana ta kai kanini itura ati mundu agikorwo muthinikirire maundu onaga kautirete gake kare kage mutaithiriria no athire kwe mubunge no akorire MCA no akorire senator no akorire governor na njuge trade ino ndengithira na ihenya tondu guthiri hindi uriuga ati mundu ni akoma thibitari na biro ni ya 200 thibitari atuike ndeka approach mubunge nigetha biro onawe no nginya ko human na ni ukuona ni kwagiria na wagire ko part na gutigirira mundu ucio retwo vota wa gwaku ucio hatakaine na uma hatakaine ndugikoro mundu ni akuire ni akomaire mochari ndaragota kuma na wirore ri horo ucio ta mubunge no kona those are genuine kind of crimes do utagire gutiganiria handa utia ciringi 200 icio itiri no horo you can handle that no ni kuri maundu makukoraga mwana ni ngatetwo thukuru we kiti ya basa ndere kindu mwana ucio ukumweterera thimba pipa no nginya wicirio mwana ucio kuri kumutira mbia acoke thukuru. So there are those serious cases ati upataga nacio tondu wa gucipati nacio ni ukuona ni pengo kubwa thini wa society. Koguo kwe maundu tangihota gutigana namo ono ngikate na riu wa mbere ni ati ndungituga urarira maundu macio na mushara wako but for sure no wega ngwire ni ni hinya muno kuraria 50,000 ci muhuko wako very tondu mathina maguka na ndugukorwo mathina mamwe wago ni bari utaru gukorara kwina andu ta 10 ukumahe 5,000 o mundu icio ni 50 na ciathii koguo mahuthiro ona ukorora rimwe we ura wakin binance no gutiri thina tondu no oririe wira no nikio rauga nawe ona atire thina tondu no oririe wira. Yes nawe gatika gukihinywo ugikirwo uguceretwo ohota guteithia andu aku to atire handu wange meterere magathithike okiuria gikamwira mathaugite undu kiuria giki no kiaku mweshimiwa abunge kurengwo mishara kana contract ici cianyu riu njero gukorwo cikinyihanyihio kuma mbeca iria marihagwo na marupurupu maya mamwe kweherio ciokire ciringi mwaka umwe bururi uri koragwo gisave ciringi bilioni 8. Yes. Icio nicio mbeca iria ciri save agwo thiini wa bururi. Mbeca icio ri ticio then cigukorwo cikihuthirwo tondu wauga uhoro wa kunina ukia thiini wa bururi ukia niguo uratuma andu mathie makare ruhi tungigituika riu muri kurarihwo mbeca cigana 621 kungigituika murarihagwo ciringi 700 cioka 600 mungikirihwo 300 mungirengarengwo biu cituike 300 ri tutinakorwo tugithie na mbere na kugeria kunina ukia tondu mbeca icio no ithie thibitari mbeca icio no ithie igaka mathukuru mbeca icio no ithie ikahe andu basari wauga atiriri mabururi ma na njari andu makoragwo makirihwo mbeca iria marihagwo atongoria ni tondu thirikari ni cikoragwo cimenyereire na cirorete andu ao na njira njega muno kwi kundu health ikoragwo ni free mabururi ta Norway na Sweden na maria mangi riu ri kiuria giakwa ni atiriri tungithie na mbere na kuriha abunge na andu aria na atongoria aria othe mathuritwo riu mengirie mona 400 ma kindu andu acio tungithie na mbere na kumariha mishara yo ya iguru muno ri ti ni kunina turanina biu ukiai kana ni kuwongerera
na tugakinya thiini wa situation iria ati ni gacako keho ati ndaga gukuhe mucara munene ndukuhe mundu uyu mbeca cia guthie thibitari ino ndigwakwo tugacoka kuri we reke ndikirigetha wangari atikova njuge mi horo cio wigie gucokereria kana kiria gikurengwo gitigare ta bilioni icio kenda kana oco to me I have no problem with that as long as that money will be igutoro to the best use na meciria makwa nĩ atĩ angĩkorwo biũ no tũrengwo mĩcara na andũ angĩ maikare wega to me I have no problem tondu ũguo nĩguo ingĩenda mũno makĩria no mwamba kũrega tũkamenya atĩa no let me finish ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda gũkũra nĩ ũndũ ũmwe nĩ tũthiĩ gũikia maitho maitũ ta Kenya o harĩ mĩcara ĩrĩa ĩrarengwo ambunge na andũ arĩa angĩ no nĩ tũrore bũrũri wastage ya resources ĩrathiĩra kũ tondu ũngĩrora bũrũri ũyũ nĩ ũthiaga to wastage of tune of billions of money ũgakora ta over 300 billion ciũrĩte oro ũguo koguo ũgĩsave billion kenda rĩ he outlet ĩngĩ ya 10 billions of like 400 billion itarĩ well spent koguo tũrore maũndũ mothe tũrore how to seal our wastage loopholes nĩgetha tũkorwo atĩ ona gĩkĩ ũrarenga andũ tugatige kuhũthĩra PR idea mo ya kweheria wastage ti kuri handu mbeca nyingĩ gukira uria marandi I have no problem with that na gũtũgũthanĩria na thĩna ũcio no nĩ tũrore kũrĩa kũngĩ mbeca irorĩra tondu mbeca citũ nyingĩ nĩ irahurunjũka ũguo na igatũmĩrwo hopelessly igakorwo atĩ iratũteithia mbeca ũgathondekera andũ budget ũgacoka ũgakora atĩ kiria kirahuthika thiini wa ministry kwina wastage ya billions of money na gutire mundu ucio wona no cio ni wira wanyu mwita bunge tondu wira wanyu ni oversight ketue thimo Kameme TV hello kana tatongo gutire na uruo na hanini nguro horo wa rucine ni mwaka muno oi ya ni na uruo kama na watheka ni ngatho muno ni undu wa kuhingurira Kameme TV niguo githiria ke ni tũcambĩrĩirio nĩ mwathi ndageithĩka ni na nĩ ngeri hawa mĩcara kuga atĩrĩrĩ nĩ mandaya nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na rĩrĩ na tondũ tau makĩingĩra tondũ maraingĩrire rero na arĩa maracokire maragĩcoka rĩ gũkoragwo na mũcara ũcio yani merĩtwo mũndũ nĩgetha akiuga athiĩ kũhũranĩra gĩturwa kana ũrĩa arenda rĩ makoragwo merĩtwo ithatirongererwo na mũcara ũgakorwo ũrũgamĩtio nĩ ũyũ ũhoro wa mairĩnji naguo nĩ njiguaga atĩrĩrĩ rĩngĩ mũndũ ekĩrwo mairĩnji yako na rĩngĩ kũrĩa aikaraga na rĩngĩ aikaraga Nairobi hau naho nĩ haturaga andũ mũno tondũ rĩu mũndũ ekĩrwo mairĩnji ya kuma Kware na rĩngĩ ũikaraga Nairobi no ũndũ ũcio naguo nĩ ũhinyagĩrĩria andũ mũno magĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena watho hero okorwo nĩ mairĩnji nĩ ona tondũ andũ aingĩ maikaraga Nairobi tondũ rĩu ningĩkĩenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ ta ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ-fix okorwo nĩ makĩthurwo nĩgetha mũndũ akiuga wambie gwĩka campaign na kĩrĩ nĩ maramenya mbeca no aya nĩ maramenyaga mbeca iria marathiĩ kũrĩhwo tondũ ti hĩndĩ mũbango ũyũ ti hĩndĩ riboti ĩno yarutwo ya SRC ti hĩndĩ riboti ĩno yarutirwo na kamũira campaign cinyitĩte thing'a hĩndĩ nĩguo gwatuĩkire na aingĩ ao hĩndĩ ĩrĩa mekaga campaign maugire nĩ maranyita mbaru mũtaratara ũyũ rĩu no macokaga kũgarũrũka rĩu ningĩ kuga maiganĩre mabe marutĩra Wanjikũ wĩra mũndũ ona angĩoneka wĩra yaruta nĩ mwega no wambagia kwĩyaria ũhoro wa kamũcara na no tũmacangĩre mbeca tũmongagĩrĩre nĩ ngatho mũno mbura nĩ ũndũ wa thimũ yaku asante sana haya tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Mboro ũhoro waku ni ũcio ũhoro waku Mũnyĩrĩ gũtirĩ na ũrĩ okuo athomithĩrie mwathi hau ndĩrageithĩka mũno njoke ngeithie ambunge citũ rĩu rĩ niĩ hena ũndũ ũmwe Mbũrũ ngũikia ũhoro ũcio njuge mĩcara reke ĩikare o ũguo ĩhana andũ a Mbũrũ tũtiĩtegemagĩra mũno kũrĩ o ndeiga atĩrĩrĩ thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Mũnyĩrĩ ndeiga atĩrĩrĩ andũ a ithuĩ tũrĩ arutĩri wĩra witũ tũtikorwo twĩtegemeire mũno kũrĩ o ũguo mũno maraiga ithuĩ tondũ tũrĩ arĩmi ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa mangĩtũteithia nakĩo mũno rĩ nĩ kũ-empower imwana citũ matige kwenda ũgĩthiĩ ũgĩtetera mũno na nda ciao mũno tondũ Mbũrũ nĩwona andũ aya makĩhoya wĩra marahoire manyenyekeire mũno menyihĩtie mũno rĩu thaa ici rĩu ningĩ makĩingĩra ona matirĩ marehĩtithio
Unige na makiuga kamucara tene kanyiha aburu itu kwe mundu rorio na kanuthu gocio ma akaiga riu ni na rekonda uri oheo no gone kanuthu ka mucara ucio yoka nige jingira uhoro wa mileage ukora mundu buru arathie na ngari ndungu ngari enyuaga ndabu batigurirwo no ngoro ni keria reka pro box kanyua tofia tu alafu Madera ule wa pro box ni gukinya Madera ile ate wewe kari no ndene nyua maita meri riu niki barakenda gutuhinyiriria ma ni ngatho muno munyire reke tumorie me haha aya ni ngatho muno munyire reke tuwe thimu ingi imwe ya muico. Hello my brother. Uhoro waku msanii? Utena uru ndongwa boro ni msanii kirofi kuma mai mahio. Goko tena dayo muingi biu tugacokeria Ngai ngatho ona gabura no gakinyete o hanini. Ni ngatho muno. Na ta mutigo ni ndaruta ngofia ona okoro ndio ni tondu wageni aria me studio hamwe nawe ndongwa boro. Ni urakirekiria Isaac kuma urathie na ngofia yaku no ndugukiurio. Ine ndio Isaac ni guthondekithĩria ta kau gake. Aya. Riu my brother ri. Ageni mesa wa piu aya no horo ni mwega piu. Na uhoro wa misara ndungwa buru ni waturokera na riu ni twakiona riu ni turagithuranirie na turaugire tarua bunge aringi matana coka ri nie no njuge aingi mareheririo ni tondu maingira bunge hindi ya 2013 mathire kwambiriria uhoro wa misara handu ha mambiriria uhoro wa Wanjiku uria wa mathura koguo na this time round ndimere gacira kau magerete ithu umenye twambagiriria kuhe mundu max kuma haria ground koguo ndimere handu ha kwamba gwiciria uhoro wa misara nie ngimateithia okorwo ni mekwenda guturutira wira nginya miaka ingi yukite mambe at least marehe agenda itu ithu enyewe uhoro wa musara ukage baadaye tondu na ndubati gukorwo wi agenda yao ya mbere no tumake muno ndungwa mburu na ngikorwo guo niguo megwika tondu riu makiri wabici ni maraingirire ri nie ndikimere mamenye ni tumarorete na twina nginya right ya kumarikor kahinda gagithianga uguo no tumainukio mucie na tuhote kugia na bunge ingi arabu ndungwa mburu ri ni tukwenda atongoria matutaririe tondu turaigua tukerwo ati mundu arita ya tariu ringi arari gitikia governor kwi misara arakorwo akiheo na kwi mbeca ingi ariheagwo ni katiba ino itu ina thina ndungwa mburu ati tariu mundu auma giti giote ti akaheo mbeca bururi witu ndugukihara ndungwa mburu na ni turageria tariu tukarorerwo mbeca cia kuru cikona ni iraga na cikoneka cia andu aria mararita ya kuma ũteti-inĩ turorerwo kana ni katiba itu ina thina kaba tweherie mbeca ici cia teti tuongerere mbeca cia kuru tondu nio maracaya muno ndungu witu wa mburu. Aya ni ngatho muno msanii ni undu wa thimu yaku geithia muno andu a mai mahiu. Asante sana na Kameme TV radhimo ni guturehera programu njego. Asante sana tumeshukuru. Uhoro wegie handouts no ho ndirenda tucokerere tondu haha noho hau noho thina ukagira tondu wathikiriria mundu mwecimu waria wathikiriria muteti aria auga nyongererai mbeca tondu ndathie macinani no ndetio. Uhoro wegie ngari gukorwo mwina ngari mundu gwitwo ngura niwe wauga andu magurirwo ni ngura kana monyiru wauga andu magurirwo pro box mwecimu wauga pro box ndingikinya Mandera ngari ici muguraga ngari nene ri mabarabara mamwe ma Kenya na kegura maidia mabarabara macio maregaga guthondekwo ni undu wake mabarabara magethoko makinyanirie guthondekwo ni tondu bururi nduri urahota gukura economically to that level tondu wake na bururi no marathi mathondeketwo mabarabara tondu maria mathondeketwo last parliament timo mathondeketwo muthi koguo no most never build a day na nigonda my brother atiga gukorwo mundu mukararia mu utiri hindi romu yake bururi ndenda kwario na murekire mabosi ma mathaki ndenda kwaria atiriri uhoro wa handouts no uhoro wa guthondeka maisha na ngeciria ona ta thirikari ni kinyukitie ikinya inene muno tondu ta riu ri angikorwo andu aria akorwo the makinyitie miaka 70 ni magukorwo na cover ya NHIF thiini wa thirikari ino ya Jubilee na makorwo ni makuheo mbeca kana we na nyumba ya ihiga kana ya nyeki na hau no ti atiriri mwecibwa ati mundu angithie thiini wa private nyamu ici insurance companies private wakinya miaka 55 ikoragwo ri hinya muno kuona insurance ona twina uhoro ucio thiini wa bunge last parliament ndarehete mswada wa kudeal na uhoro ucio na ni njui no nguriukia thiini wa bunge no tondu ningihetwo ihinda ria gucoka tondu akorirwo wahituka nigetha wathie kuria girigiri nduretio mbeca cia thibitari mbeca cia thibitari no uretio tondu ona NHIF yari hari ndiri ha ciothe koguo
njuge uhoro wa utongoria naguo ri ni ukoragwo na ungai na ukoragwo na kuramata tondu nani ri no ko kwi mundu ngiheo giti giki giakwa age guteithia mundu ona umwe ona we ri no ngurie mburu wanateithia mundu cukuru ukariha cukuru aca wanateithia thibitari no nga uri muthure aca exactly koguo ri horo wa guteithia ri ona gukoragwo ri horo wa umundu tondu ona no ukorwo na mbeca nyingi kungira na ndurahe mundu na ndurateithia mundu koguo ri njuge ni tuguthii tukiroraga nda nikio twi mbunge horo wa kudili na thina wa mawira tondu cio ni umwe na ni wagwetwo ni mundu cio wathika uhoro wa unemployment na kuhe andu empowerment na uhoro wa kurora andu aria akuru na uhoro wa thibitari tungihota kudili na maundu macio tondu harambiri twitagwo muthenya o wiki ri nduriaga ya thibitari na ni ngukwira uguo tondu ni njui ni tugititwo na tukoretwo bunge na nikio rona wa thirikari ni rarehire uhoro wa dialysis uhoro wa machine thiini wa makaunti kiria uhoro wa mathibitari ini no njuge uhoro wa kurora wage bill ndukarorwo na gatirisha ga gutarget mubunge wika urorwo civil service yothe tondu the devil is in the details na ni ndirakwira uguo tondu ni ngoretwo committee ni ya riba 58% ya mbeca iria ithia thiini wa civil service ikari hamwe ghost workers andu matarabatarania igathie marima matamenyeka kuria mathiaga tutikarore 1% ino turiganirwo ni 99% na ni nikio ndirauga ni kuigirira metha-ini umuthi na njuge uhoro wa wastage na no wagwetwo no wagakuya tuteaga bilioni 400 thiini wa mwaka na ungumania koguo no nginya onaguo umurikwo na urorwo visa na tikuga bilioni ici 8 igusave ni parliament ti njega no ingiongererwo iria 300 ri ni igukorwo ci njegega wira wa kurora ni to urutaga wira wa kurora ungumania thiini wa thirikari ukoragwo wira wa bunge na ni ngakwira atiriri ithi ndirari Senate ndaikaraga thiini wa Public Accounts Committee ni turorete ungumania na tukauga governor ngania ni ayite governor ngania no tuthu tunyitanaga tugatwara na borithi kana tugatwara na igoti-ini no nginya andu marute wira moko mothe me hamwe ati judiciary irute wira wayo oko kwina economic crimes kana ungumania na macira ma ungumania magacirwo na ihenya no ni nyuo muthondekaga mawatho ma kuongerera mahinya commission ici cia kuruta ogoro ni EACC ni nyuo mungithie bunge muge tuongerere mahinya ma kunyita tumongerere EACC ogoro ni DPP ni nyuo muthondekaga mawatho na ni ndirakwira atiriri taru judiciary ri no ikwe macira iturarika munene wa bururi akiuka gakiruga bunge na agithoma list ya andu aria matwaritwo macira-ini ingithi kugeria kuga ati jaji ohengania ngwirwo ndi contempt kana njirwo ni ndiagirire kwariririo horo ucio yagirire uko ikinyitanira ati judiciary rute wira wayo na ithui legislator turute wira witu tondu witu ni oversight tukarora na tukauga ha hena thina tugaikiria EACC karuta wira wayo no ndu ngithi ku frog match wire mundu ati nyitangania no point yakwa ni riri mweshimiwa mahinya menamo mahinya macio menamo ri matinda makiuga atari utorwo ngoro ni kindu ta EACC kana NCIC ino ya korora hate speech tuthia tukauga atiriri EACC ni yakiruta wira wayo no matingenyita mundu matingithie go prosecute mundu tondu matire na hinya ucio inyuĩ mwita ambunge ri ukire magoti makuruta wira ucio na niguo tondu no EACC no nginya mambe mathie kwi DPP cira ucio no nginya ume kwi EACC uthie kwi DPP nigetha ucoke uthie igoti no niki gikugiria ukinye igoti-ini ona kwa kugera stage icio ithatu niki gikugiria na gutire kindu matari tutigo gicoka haria ambunge ni undu wa kina kana tiguo 100% kiria you know ni tugaga ati na githungu the backstop at the corner corner office na corner office ya bururi uyu ri maundu-ini macio ri ni bunge there is no question about that to nio mena oversight nio maigite commissioner ona police commissioner ake appoint IG no mahitukagia no gwenda njokere undu umwe na ni gwenda njarie with a little bit of passion ajarie kahora nigetha andu aitu maigue atongoria itu matige kuga turi athini atongoria itu matige kuga bururi uyu ni muthini uria twagite ni utongoria to miaka 60 mithiru ni twanjirie kwari uria tugucenjia bururi uyu tuhe undu wa irio undu wa mathomo undu wa ugima wa mwiri ugoro wa kirimi urimi na maundu macio mothe ri icio ria ciari pila iria twari nacio 1963 itire cia cenjia why to leadership mentality ndire ya cenjia no yakuga ati andu ni athini ni maguka kuoya indo 1965 na ndiaga gucokera uguo ni ngwenda bunge othe aria Kenya magure ibuku ritagwo From Third World to First World by Lee Kuan Yew ibuku ri ya page ngwishia 450 but each page is a gem ni diamond tondu Lee Kuan Yew atuikire mutongoria wa Singapore 1965 na akiuga hideo their level of economy yari the ya Kenya they were less than Kenya mari athini gukira Kenya akiuga in 10 years bururi uko join the rest of the world in 10 years kuga 1975 by 1975 reke gwire is a small island ni mari na gabuni ya ndege
nĩ marĩ na kambuni ya meri na kambuni icio ya meri na ndege nĩ kambuni ya nene thĩinĩ wa thĩ ĩno, which means the leaders that we have failed us. Na maraingira mbunge rĩu matige gwĩtwĩta thĩni, matige kuga andũ a Kenya nĩ athĩni atĩ no makamateithio. Andũ a Kenya matirenda gũteithio, andũ marenda kũneo ũtongoria. One, kwĩna thĩna wa nyũmba. What have they done for 60 years? Mortgage rĩu igĩthiĩ kuoya mortgage ũmũthĩ ya nyũmba ya gũikara mbũrũ na nĩ ũkuoya very soon. Ũkũrĩha 14% for 25 years. Uge ti woroki. The rest of the world moya na 3%. Tondũ ũramenya over a long period of time. Why are you not coming up with a policy nĩgetha andũ a Kenya mahote kuona nyũmba? Ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. How many billions of shillings iraingĩra NHIF? Na irathiĩ kũ? Do you have an oversight of that? Go to parliament and sack the whole board. Do what you have to do. Nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Ako nĩ atongoria mbere maje gwĩciria atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ nĩ irathoma. Twĩna university, Kenyatta University. Ĩgathiĩ kahingũra campus Mombatha. Nairobi University ĩgathiĩ kahingũra campus Mombatha. Moi University kahingũra campus Mombatha. Ciothe nĩ cia thirikari. Katũrĩ agũrũki. Why don't we start one university in Mombasa instead of wasting resources? Ukorwo hena lecturer uroima Nairobi na athi guthomithia hwaini Mombatha. That education is nonsensical. Ndangĩhota wĩra ũcio. Let the person who is teaching in Mombasa be there. In fact, Kenyatta University mathi makahingũra university Dar es Salaam na Kigali atongoria meroreire. A public university hingũrĩte campus. Kaitu kuhana atia. Let's change our minds. Nĩgetha twajie gwĩciria atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya wĩna ũtonga mũiganu, andũ a Kenya nĩ ogĩ enough, tumahe ũtongoria ũrĩa ũgũteithia. Twajie gũthondeka sheria iria igũthondeka maũndũ macio matano marĩa twarũagĩra hĩndĩ ya wĩyathi. And I'm sure in 10 years this country gũtirĩ mũndũ ũgũcoka kwĩra mũndũ he kĩndũ. Na nĩ nguga ũmbũrũ, na nĩ ndaigua passion ĩyo aria nayo. No niĩ nĩ njugaga na nĩ ngũcokera. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ thĩna ti mawatho. By the way, kwa kũrĩ bũrũri ũrĩ mawatho ma bata ni Kenya. No tũthiaga makaigĩrĩrwo mashelf-inĩ. Every year, tarĩu tũkũruta mawatho maingĩ mũno na bunge ĩno. Tũkũruta maingĩ mũno. No maigĩrĩrwo shelf-inĩ. The implementation. No ũreka implementation. Oversight ya implementers ya where does the buck stop? Kila mtu afanye kazi yake. Reke ngwĩre, nĩ nĩkĩ? To tarĩu nĩ agweta ũhoro wa Line Airways ya Singapore. Gũkũ rĩ ithuĩ nayo. KQ. Nĩ rarĩo ka ndĩrarĩo. Ĩrarĩo ĩgathira. Tũrarĩ na mumias. Nĩ rathire maru-inĩ. Twarĩ na uchumi nĩ rathire maru-inĩ. No nginya ona ithuĩ ta atongoria. Ona arĩa marĩ uchumi na arĩa mahetwo wĩra wa mũingĩ o mũndũ akue mũrigo wake. Rĩu nona harĩa mũrahũrĩrwo tondũ korwo nĩ macio maũndũ marĩa Gladys Wanga aranjĩrĩirie kuga mũthenya wa ira rĩ mena gathoni wa mũco. Na tũkĩmaragia tarĩu ĩyo. Ndaiga atĩrĩrĩ nona harĩa twanjĩrĩria. Tondu he mundu ndiu kana ni ngura kana ni monjire ugire atiriri mutiakianjiriria tene muno kana ni kijana msafi ugire mutiakianjiriria tene muno kwanjiriria uhoro kwaria uhoro wa mishara korwo ni uhoro ni thutha wa miaka iri kana itatu ri hau ni discussion na wena gitumi kiria kiratumire SRC yari uhoro wa mishara tha ici tondu no nginya ariririo mukiingira office twari uhoro wa ma tondu na uri matigiretereire miaka itatu mamirehe hindi yo maramirehe tutaingirite which is right. Riu discussion ino no tuthina mange mathaa meri ngora twanjiririe nawe mwecimu agakuya uthira kamera na mbemo ucokerie mwiroreri wa Kameme ngatho na mwiroreri wa kuria Embakasi North no coke ngwenda wike atiriri tondu campaign promises iria moheanire ni ndira gucio atari mwihitwa ni wehitire ukiuga ni ngwika undu muna wambe wike kindu gitagwo kurenew mwihitwa waku hahoro ri nigetha tuthie na mbere na wina sekunde 30. Yes, thank you muno. Wa mbere reke njokerie mwiroreri wa Kameme haria hothe aruma na njuge kiuma kiroko kiega na debate njega nĩ hothe na nĩ wega kumenya atĩ ona tũkĩarĩria ũhoro wa ndeto ta icio cia mĩcara tukuga tũiga atĩ yatukanĩrwo no nginya ĩthĩnjwo na mathĩna marĩa mekwo bũrũri ũyũ twĩho kũnyitanĩra ithuothe tondũ mũrigo witũ ithuothe tũtigĩrĩre Kenya nĩ yathiĩ ngathĩ wengi na makĩria nĩ ngwenda kwĩra Kenya harĩa hothe marĩ atĩ mahinda maya nĩ mahinda ma kũruta wĩra na gutare kuruta wira ona tungienda maundu mariku magirire bururi uyu no wiyakire no kinyukie makinya macio mangi ni undu wa kuruta wira njuge honge iria ithuritwo ciekuo cia gutaithania na bururi uyu institution iria ciekuo iria ikinya mahinda igaturete down ona cio cietikire gukira na cietikire taru tukiariria horo ta ucio wa Kenya Airways ni undu witho ni muno ukoragwo ndege ne yanyu yakinya handu gakorwo ati irasirinkiri undu wa mathiri ma billions ndigirikirire njugi ati reke tuone Kenya haria maruma na haria mundu wothe ari ni aruta wira haria ari
na tutigo kurota kera gitu he mundu itagwo mubunge na ndekireria na ndo kwa Embakasi North niturae na muhitwa tugithie kibindi giki kia muico gia keri na kwi mawira maria tutarutite na mawira macio tukunyitanira hamwe na inyue nigetha tuthie ngathi wengi na nigutigirira ati nitwakorwo tukiruta wira tondu riu twina county ya Nairobi ritara tuteithagia twina thina wa thirikari ya Jubilee na ni njui nitukugia na utheri makiria. Asante sana. Haya, ni aria mathaa maku maingi mheshimiwa, kamera namba 5. Mako wale aria make. No ni kwenda gucokeria ngwarie na ihenya gucokeria Kameme TV ni undu wa gutuhe kanya gaka ga kwaraniria na andu ni kiroko kiuma kiega na njuge ona tugithiaga na mbere njire Kenya nzati mundu uria muikaranagia niwe wi hakuhi nawe muno tuige thayo ona ihinda riri twetereire cira uyu wa Supreme Court tuige thayo nigetha itua riria riguka Ngai atuteithie tondu njui ni maheire Uhuru kura cia kuigana ndire na nganja ati ni rikumiririo na Ngai atuteithie tukinyanirie hau na hari andu akwa girigiri ni njui ni manyonirie wendo munene na ni ndamahete mawoni makwa manifesto-ini yakwa uhoro wa wagi wa mai ugai wa basari gutari uthutukania tondu gukoretwo na thina wa ugai wa basari uhoro wa mabara ni maririte muno taru bara ya kuria ya guthie girigiri guthie haria handu ha gwitwo ugithie mwena wa Eburu ugakora ni ndiniku na already ni kurari na thina wa mai ni undu wa mbura ukirora bara ya Gitare na iria ingi koguo ni ngukorwo ngihuranira maundu macio thiini wa girigiri na also maundu ma guteithia andu horo wa NHIF ni ngugeria muno tunyitanire na NHIF tondu tungihota kunyitithania andu metikire kuingira mubango-ini wa NHIF thiini wa constituency yakwa no nyende nigetha murigo wa mirimu ututhiire thi na nigetha tuhote guteithia ciana citu na guteithia atumia na guteithia andu aria aku. Asante sana mwathi turikirie bururi-ini witu na mutigetikirwo twirwo turi athini no twagirwo kuonio ni njira ya guthie na tongoria tumorie ciuria ciria iria marekira matwire moigate gwe ciria nyingi njikire no matikete ciria cia kunania uria kwagirirwo ku follow up maundu macio maroiga matirekika ni wira wao kuruta wira ucio na nikio macaguritwo mathie bunge na matuteithie no menye thayo niguo gutuma bururi utu wake na ithuĩ nigetha tutuike andu a kugacira aiko Singapore ni moimire kuma $1,000 1965 no more than $26,000 per capita income bururi wa Kenya in 10 years no tume kuma haria turi tuthie maita 10 tondu indo twinacio na meciria twinamo. Asanteni sana ni undu wa guka ni ngatho muno no nyende muke muthenya ungi tukorwo twina debate ingi ya githemba kiu na cokia ngatho boy karethe mwathi abendekia ni ngatho muno ni undu wa guka na njuge oguo mheshimiwa wauga uhoro wa siasa riu ni urathirire andu manjiririe gukorwo makiruta wira na turutithanie wira ithuothe tondu andu mubunge angikorwo ni successful thiini wa haria ari kana governor kana MCA tiwe watuika successful ni handu haria arugamirire hatuika successful kuguo onawe mwiroreri no ngwire na ngumiriria ati andu aria turanyitire turakorirwo tukinyita mbaru tiga ni maundu mamwe ta maya megie mishara mangireha no guo riri magatuma tuhurane mitwe tukorwo tukiririkana ati ithuothe turi andu amwe na twi kindu kimwe na no nginya tunyitane moko ithuothe nigetha tuhote guthie na mbere nie njitagwo Ndung'wa Mburu eno yuma tabarira ya Cararuku riu marite itena ria Cararuku ndugathie kuraya mwarimu mena wa ngeci ni megukorwo magicokereria nigetha tukorwo tugithomithio ruthiumi.